hatari kwenda ndungihota kwenda mundu uri ungi ndukanenyarare weriririe kwene ndukanenyarare wende kwene Njoroge Dr. Njoroge oaishaga ngari haha ukahetoka State House ukahetoka Westland ukahetoka Kagemi ukahetoka kundu guothe ugakinya Naikuru tondu nikuo kwanyu nema uhetoka nginya State House ya Naikuru ukona ni weno na ndungimiariria ukaingira Kimungu ukona no ne kiria nyumba ya Safaricom no thiaga kwanyu kuria gwe kwanyu ndukaneririria andu aria angi tondu kiria mekite makinya hau mundu mwareririe muturire wa mundu aramwira no nyende guikara muturire uturaga aramwira ni ukwenda VOA aranguma thutha tondu ni amwonaga na thuti na tai aramurehe nginya kundu gwetagwo Githinjiro kundu gwetagwo Kisiria hindi aronie wira uria aruta kurenga ng'ombe na tatha na ki auga kaba njoke gwitu nyondia ngari mage mboco na mbaru ngacieterera ndithe tondu ndungĩigania muturire wa mundu andu aya makiuga tutigokwira haha andu aya makiuga tutigothirira haha na nikio ndoka kwira muthikiriria wa Muoroto ati we ndurakwira haha ni kuri na mieri itigarite yaku ya kurugama mwaka nduthirite twina mweri wa kenda uria turathi kwaririo umuthi mweri uyu niguo andu maceraga cioneki gutira makania ruo ruria mutumia agerete ariaga mahiga akaria maembe methi gikano wa mutumia na muritu umrehagira maembe meru agwitia methi ukamurehera patiko agagwitia nguburi ukora bairi na nigwe muraihu kuria thoko akirora na nanya ni aretigira kuria mahiga na korio ni make wathia akoria aenda mundu akithia hau ni hau igwa hendagio mahiga wa murehera coke agwitia agakwera red Sprite utuko agakwira ati kana ne karenda rwimbo ukira uine nyimbo igiri nyaja ciotu wana lazima sana amen no riria mieri kenda yathira kana kauga tiuragia kana bara gatiuragia ne akauga it is my time it is my season na hano ndakwira mundu wa Ngai ati ihinda riaku riakinya it is your time it is your season gutira makania iro ria kurahanaga kiria kiramakania umuthi ne kana ni ku understand it is your time it is your season ndukanemene ndukanenyarare ndukanerume ndukanete na ndukaneagire bata ona wina wo Johana atia ona wina murimu uriku ona ngikondwo tho na nikio ndoka kwira mundu wa Ngai haria ngoro yaku inamite haria ngoro yaku ihotekeire haria ngoro yaku etereire kirigiriro o hau magutereire hau no Ngai okire gugucera o hau maguikiri o hau maguteire ne Ngai agagucerera utanemena tondu ni magute utanete tondu ni magute ririkana o hau no Ngai agukwambararia no korwo nawe ndona rucio rwaku no ni ndoka gukuririkania rucio rwaku rutire nawe na rutire nadu na rutire na ngoma na rutire na rogi rucio rwaku ri moko-ini ma Ngai amen Biblia yuga in a proper time I'll make everything to be beautiful and tonight to mweri imwe wa kenda na ndenda kuga nitugoka ha mwisho wa mweri na kuri andu makaruta wira amen nderia ndogo itukanita muthenya wa ira haria tukinyite mahujio ma kwira mundu you are Radova is coming ni mathiru gutira Radova roka na tutie na bia cia kugura Radova uranindika gukua power na kwiyitikia Ngai akuhuthire urehe change thino wa muturire wako ndukayuraga tandu andu aria angi membere yako ndukayuraga ndui maundu maria maragerera thaici president urediria gutuika president no president yakoma toro one mu Kenya wothe kana bururi uria guikara we uragio tondu nyeniti na igana na njokane tondu ndanyuite ndawa cia minyo ni kugiyira utuku ukugiana na minyori na kugiana na kirindi ni kiki thina na thina ni undu uriku muritu we ndawa cia minyo kugira haria ni igana wanyua ni uguo wathi kuria gakima kaigano no president orepo irio wonaga andu taru tukiye banga taru ni ngorona gakari ka Mr Bean kanini reke gakari ka ukanywa ki kanywa ngiri weri wena haria enywa ngiri 6 riu ndiuraga tandu gakwa kanywa ngiri igiri yaku oguo miturire tiganite just accept yourself the way you are andu aya Ngai makiuga onoguo tuhana
noguo tuikarite tutikwiruma na tutikoyagira kene undu mwe toi no tukwiyenda ona turi arwaru ona twina mago ona turegetwo ni andu ona tunyararitwo ni toi turi abata maitho-ini ma Ngai undu mwe mundu wa Ngai ngukwira we wa bata maitho-ini ma Ngai ndwikenia kirindi no kenie Ngai amen kuo no wikeniri no kenie Ngai amen mwathani akonie amen wow umuthi Apostle Dr. Anthony Ngaruiya neuga aturirikanie ate gutire kundu ngithie ungimena gutire kundu ngithie unginyarara gutire kundu ngithie ungiakwitikira na wiyone kuringana na uria Ngai akumbire na kiria Ngai ekirire thiini waku na twira decision ya mbere itua ria mbere ni kwiyenda ni kwitikira no kauga ndugukwira haha no kauga ndigukwira haha ni ngwitikira magwita gitumumu yes ora ndukambicana nao we ita Jesu muru wa Daudi amen mwire njigwira yes haria magutigire ohukire haria ngenagire kiugo kira twathobire nawe haha thiini wa Mika 7:8 yuga thu citu itire na gitumi ona kiriko ya gutukenerera amen tondu riria tugwite ni twi no turirugama riria twi ndumaini no ari twi kotheri witu amen ihinda ritu ria kinya reke ngwira thiaga my brother ni niguo njiraga hunjia thiaga tu yes ndire o thutha amen no bara itu ni kuma Nairobi kuma Kinungi tuka Nairobi amen ndukana thekerera ori igiathimura Kinungi no irikinya yes na yari kia gukinya Nairobi ni ukamenya kire yare magone gutengera nema umuthi no nemone ihenya riaku yes umuthi no menyo ne gutengera nawe no ni joy ni kuri Ngai Ngai wekaga maundu manene amen wende tondu yo abata maithani ma Ngai hallelujah amen